Mwiroreri wa Kameme TV, umuthi ndĩreciria ndikwakia nduthi kana ona gwĩkĩra thĩinĩ wa mũgithi wa SGR. Umuthi nĩ gatarũ ngũkorwo ngĩkahũra harĩa maĩ-inĩ, ndiũ kana nĩ ka Lake Naivasha kana nĩ mwena wa Naikuru kana nĩ Bogoria, no kang'ũndũ na wĩikaro ndĩrakahũrĩra haha thĩinĩ wa studio cia Kameme TV gũkũ DSM Place. Ririkana wenda gũtwaria nĩ namba 21182 kana Kameme TV Kenya Facebook, Kameme TV Kenya Twitter, ona Njũgũna Ng'ano. Ũmũthĩ twaria maũndũ mega. Ririkana ngwĩraga mũciĩ ũyũ nĩ wa mĩgũnda na wĩikaro, na ũmũthĩ ndĩrenda kũmenya kaũgĩ kĩgiĩ wĩikaro kana nĩ gwaka rĩrĩa ũrabanga wĩta mwene nyũmba ĩyo, kana ũrenda gwaka ya kombori, kana nĩ kũgũra ũrenda kũgũra, nĩ maũndũ marĩkũ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩmenya, nĩ maũndũ marĩkũ wagĩrĩirwo ũgĩbanga. Ndĩrenda ingĩkarĩkia na gatarũ gakwa mũthenya wa ũmũthĩ ndigĩrĩre atĩ kaũgĩ kau nĩ wakorwo ũkĩamũkĩra, na mũndũ ũrĩa ũkũndeithia gũkorwo akĩkũhe kaũgĩ kau ti ũngĩ nĩ mũthuri twĩ nake thĩinĩ wa studio, baba itũ. Wĩ mwega? Muno muno muno. Yes, nĩ ndaigua icio ngeithi rĩ ciaga mbata cia haha Juja. Itirĩ no cuke. Ngeithia mwĩroreri, mwĩre ũrĩa wĩtagwo na kĩrĩa wĩkaga. Wa mbere nĩ kũgeithia mwĩroreri wa Kameme TV. Nĩ ndĩ na gĩkeno mũno nĩ ũndũ wa kũni host gũkũ, na tũikare mĩtambo-inĩ tũhĩganie ũhoro wa waki na ũhoro wa investment, na makĩria mũno kũrĩa gwitũ Juja na mĩena ya Kiambu nĩkuo kũrakũra na rĩti ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, na twĩna gĩkeno mũno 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 nĩ ũndũ wa investors gũkorwo makĩyumĩria na rĩti nene mũno gũka gũkũria matũra mau maitũ ma Juja. Mwĩroreri wa Kameme TV, ndikĩũĩ nĩkĩ kĩngĩ wenda niĩ Njũgũna Ng'ang'a ngwĩra, angĩkorwo nĩ ũrakĩona andũ arĩa ndĩrarehe thĩinĩ wa studio, no igua maũndũ marĩa tũrenda kwaria, na igua ũcamba ũrĩa wĩna mũthuri ũcio baba itũ. Kũigithia thĩinĩ wa mĩako rĩ nĩ kuga atĩa, na mawega nĩ marĩkũ haha? Ona tũrĩa tũrathiĩ kũrora ũhoro wa mũndũ kĩũmbe kana ũraka cia gũkomborithia, mawega macio nĩ marĩkũ, na mũgĩkũyũ nĩkĩ gĩratũma gĩgũkorwo arĩ hau? Wa mbere ndĩmwĩre hĩndĩ ĩrĩa ũraigithia kana hĩndĩ ĩrĩa ũra invest, nĩ wagĩrĩire gũkorwo wĩna ũgĩ mũingĩ mũno kana ũkĩhũthĩra wakiri, nĩgetha ũkorwo ũkĩmenya kĩrĩa ũragũra nĩ kĩndũ kĩa mũthemba ũrĩkũ, na wĩke search, na ũcoke ũmenye mĩgũnda nĩ yagĩire tĩri ũtiganĩte. Nĩ kũrĩ tĩri wa cotton soil, nĩ kũrĩ tĩri wa murram soil, nĩ kũrĩ tĩri nginya loam soil, nĩ tondũ andũ nĩ maragĩthiĩ macenjetie kuma agricultural magagĩthiĩ ũhoro wa residential. Ngenda kuga andũ nĩ marathiĩ magĩakaga manyũmba kana magĩcenjagia mĩgũnda ĩrĩa twetaga freehold ĩgatuĩka residential, andũ makanjia gwaka kũrĩa twatũrĩte tũrĩmĩte. Ũguo kũndũ kũrĩa gwitũ nĩ gũthiĩte wega, na nĩ njũĩ mwĩroreri nĩ egwĩtĩkĩra gũthikĩrĩria ciugo iria tũkwaria, nĩ tondũ nĩ tũgũthiĩ tũmũkinyũkithĩtie tũtigĩrĩre andũ nĩ magĩa na wĩigĩrĩrĩki hĩndĩ ĩrĩa maragũra na hĩndĩ ĩrĩa marendia, ona hĩndĩ ĩrĩa mũndũ egwaka akorwo akĩmenya araka igũrũ wa tĩri ũhana atĩa, tondũ hĩndĩ ciothe tũgĩaka nĩ tugaga no nginya ũrutie mũthingi mũrũmu, nĩ tondũ nyũmba ĩyo ũrathiĩ kũigĩrĩra kahinda gaka ti karĩa twakaga nyũmba cia nyeki, tũraka nyũmba permanent. Ũguo nĩ twagĩrĩire gũkorwo tũkĩenja foundation, tũgakinyĩra tĩri, I mean tũgakinyĩra ihiga na tũkeheria tĩri ta rĩu kũrĩa gwitũ. Maũgĩ macio mothe nĩtũgũkorwo tũkĩmamũrĩka. Nĩgetha Mothe. Ndĩrenda tũgayanie ikereka rĩa mbere rĩ, twarie ũhoro wa okorwo nĩ nyũmba yakwa ndĩrenda gwaka. Njũgũna Ng'a nĩ ndĩriragĩria mũno gũkorwo na kĩmamo gĩakwa, ingĩthiĩ ngahinga ũguo ngamenya gũtirĩ mũndũ ũngĩnjũria kĩũria, na mũndũ agũthagũtha ngamũria nũ ũcio. Ningĩ nĩ njũĩ kũrĩ njamba njĩthĩ mũno thaa ici ciĩtũmĩte, na bata wa wĩikaro andũ nĩ momenyete, na nĩkĩo ũraigua nginya nĩ tũthiĩte tũgĩkunũraga kũrĩa twahingĩte, kũrĩa twarĩmaga. Rĩu ndĩrenda twanjie tũmũrĩke makĩria ndĩ ta mũndũ ũrenda gwaka, nĩgetha tũcoke tũthiĩ harĩ mũndũ ũrenda kũgũra kĩmamo gĩake. Ndĩ ta mũndũ ũrenda gwaka rĩ, ona tĩri ndikĩĩ ndĩragũra, no nĩ ngĩgeretie ngona mbeca. Ndĩ ta Njũgũna Ng'a njagĩrĩirwo nĩ kwĩharĩrĩria atĩa? Nĩ maũndũ marĩkũ njagĩrĩirwo gũkorwo ngĩmenya? Ngĩaria na mabundi rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ njagĩrĩirwo kũmenya? Aca, hau nĩ ũrahĩngĩca, nĩ haha na haha. Ikinya rĩa mbere, ikinya rĩa mbere nĩ kwamba gũ consult mũndũ tũgwĩta advocate, nĩ tondũ andũ aingĩ nĩ mathiĩte na makaingĩra mĩgũnda-inĩ yene mendeirio matarĩ na ũgĩ wa nĩkĩ maragũra. Ũguo wa consult advocate nĩ egũkwĩra twambe twĩke search ya kĩrĩa ũragũra. Ikinya rĩu rĩngĩ no nginya ũmenye site kana nĩ ha ũragũra ũtanaigĩrĩra mbia ciaku ona ciringi ona ĩmwe. Wambe ũmenye nĩ ho ũragũra na mũigana wa kĩrĩa ũragũra. Ikinya rĩa gatatũ, no nginya wambe ũmenye kana mũgũnda ũcio ũragũra nĩ ũrabatara change of user, ĩgũcenjio kuma agricultural gũka residential, tondũ document icio ciothe wakirie na ũgĩ wacio, na nĩ egũkũhingũra na njĩra nene mũno, na nĩ egũkuonia ũrĩa mwagĩrĩire gwĩka nĩgetha wanjie construction. Nĩ kuga atĩ harĩ mĩgũnda mũndũ atagĩrĩirwo gũkorwo agĩaka, na nĩ harĩ mĩgũnda mũndũ atagĩrĩirwo gũkorwo akĩrĩma. Ĩĩ, kũringana na document iria tũrahũthĩra thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na mawatho marĩa mekuo, nĩ kũrĩ maũndũ mau ma change of user, gũcenjia documents kuma gĩkĩro gĩkĩ gũthiĩ gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ. Ũguo niĩ nĩ ndĩrera andũ ta rĩu kũrĩa gwitũ Juja gwatũrĩte kũrĩmĩtwo makongo na kahũa na nginya macungwa, gwĩ kũndũ kwarĩmĩtwo macungwa mwena wa Juja Farm, na ngakorwo ngĩmera nĩ kwagĩthire ũguo na gũgĩcenjia na gũgĩtuĩka kwa residential. Rĩu nĩ tũragĩaka mĩako ya gũkomborithia, na angĩ magagĩaka mĩako ya manyũmba ma gũikara. Ngauga kahinda-inĩ gaka kwĩna mĩkora mĩingĩ mũno, ũguo ũrona investment ĩ igũrũ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũkora amenya kũrĩa biacara ĩrĩ nĩkuo nake oragĩra nĩgetha ahote gũkĩhenia andũ. Ngauga andũ metĩkĩre kũrũmĩrĩra procedure iria ciagĩrĩire, gũtigĩrĩra gũtirĩ mũndũ ũgakũgũthagũthĩra mũrango, gũtirĩ mũndũ ũgakũria wokire gũkũ na njĩra ĩrĩkũ. Njoke ndĩmwĩre mũgũnda wothe nĩ kĩrĩa ndeciria nĩ rĩrĩ, hau hatũrĩa nĩme rĩ, nĩ harĩa tugaga ĩthĩnjagwo ĩrĩa noru, nake mũgĩkũyũ agacoka agacokia akauga ndauga nĩ noru, ndinauga ĩthĩnjwo, nĩ tũrĩa nĩme. Ngauga wakinya kũrĩkia gwĩka search na kũmenya mũgũnda waku nĩ ũkĩte gĩkĩro-inĩ kĩrĩa ũrenda, ongorwo ũrenda gwaka residential, wagĩrĩire gwetha bundi kana engineer wa mĩako ũrĩa ũgũkũhotithia kũmenya nyũmba ĩrĩa wagĩrĩire gwaka hau yagĩrĩire gũikũrũka na thĩ buti cigana, nĩgetha ũkinyĩre ihiga rĩrĩa rĩũmũ ũhote kũigĩrĩra mwako ũrĩa ũraka. Warĩkia ũguo nĩ ũgũcoka ũthiĩ kwĩ mũndũ twĩtaga mũcori, aya magĩcoraga manyũmba, agũcorere nyũmba kũringana na kĩea gĩaku, kũringana na kĩrĩa we wĩrirĩirie. Ongorwo ũrenda nyũmba ya gũikara, ongorwo ũrenda nyũmba ya biacara, agĩgũcorere nyũmba ya mũthemba ũcio. Ikereka rĩa mbere ndĩrenda tũmũrĩke nyũmba ya gũikara cia gũkombora rĩ, ikereka rĩa kerĩ nĩ rĩroka harĩa ndĩrĩkwĩra gatarũ twakagarũra tũrĩa mũrĩka ciaku cia gũkombora, tondũ nĩ njũĩ maũndũ marĩa maroragwo harĩ icio igĩrĩ ti maũndũ mamwe. Rĩu gĩkĩro kĩu gĩa nyũmba ya gũikara, nyũmba ĩno ya gũikara yagĩrĩire gũkorwo nyũmba ĩraiganĩra kĩea-inĩ kĩrĩa ũkĩgũrĩte, na ĩgatigia space, tondũ nĩ tũrakĩbatara rĩngĩ parking, na nĩ ũrabatara kĩndũ gĩtagwo kĩoro kana drainage ĩkĩrorwo ũrĩa ĩikaire. Mũcori ũrĩa ũgũgũcorera nyũmba nĩ egũgũcorera nyũmba njega. Kũrĩa gwitũ nĩ kũracorerwo nyũmba bungalow. Bungalow nĩ kuga nyũmba ĩno ya thĩ na 3 or 4 bedrooms, na kwĩna maisonette. Maisonette nĩ nyũmba ici ciĩna rumu ingĩ igũrũ cia gũgĩkoma, na icio nĩcio twĩtaga maisonette, na nĩcio irakwo na njĩra nene mũno kũrĩa gwitũ, na ĩgũcorwo ĩringaine na kĩea kĩrĩa ũgũrĩte, na ĩgĩkorwo ĩtigĩtie space ĩna kĩndũ quarter ya kĩrĩa gwa kũingĩria ngari, gwa kwanĩka nguo na maũndũ macio mothe. Hena handũ tũkĩanjia njiguire wa gweta ũhoro wĩgiĩ kũmenya tĩri, ũhoro wa gũkinyĩra ihiga, maũndũ macio mothe macemania ha? Ikinya rĩa mbere, na nĩ gũcoka ndacoka thutha, nĩ atĩ ũkĩgũra kĩea nĩ wagĩrĩire kũmenya ũragũra tĩri-inĩ ũrĩkũ, tondũ wa mwako ũrĩa we ũrenda gwaka. Cotton soil, hĩndĩ ciothe tũgĩaka cotton, cotton ĩyo nĩ ĩrutithagia wĩra, nĩ ĩrutagĩrwo wĩra mũritũ mũno, tondũ no nginya ũmĩeherie yothe, ũtigwo na ihiga, ũkinyĩre ihiga, ũtigwo na ihiga itheri, ũihũrie rĩu na handiko, ũcoke ũgĩite maram, nĩgetha ũhote gũgĩthiĩ na mbere na mwako waku. Nĩkĩ gĩatũma cotton ĩmenwo? Cotton nĩ tondũ nĩ tĩri ũrĩa ũnyuaga maĩ na ũkamaiga gwa kahinda karaihu mũno, Ũguo ũngĩhĩtia wake nyũmba yaku igũrũ wa cotton, nĩ ĩcokaga ĩga crack kana ĩgatũka, na nyũmba ĩyo ndĩngĩkorwo na maica. No tĩri ũyũ ũngĩ wa maram, maram soil, ona ũngĩigĩrĩra nyũmba yaku ndĩrĩ kũndũ ĩngĩthiĩ. Bora ũkorwo nĩ wakĩte na material iria ciagĩrĩire, na nĩ wakĩirwo nĩ bundi ũramenya ũrĩa areka. Koguo ũgĩ wa mbere, okorwo mũndũ nĩ arenda gũthiĩ gwaka, anjie ona ena ũcio tweta cotton, black cotton, awona amenye nĩ harĩ thogora wa kweheria tĩri ũcio. Ĩni, ũguo ũkĩgũra kĩa kana ũkĩgũra mũgũnda, amba ũmenye tĩri. Amba ũmenye tĩri nĩ ũrĩkũ wĩ thĩinĩ wa mũgũnda ũcio, kũringana nĩ atĩa ũrenda gwĩkĩra Okorwo nĩ mũgũnda-inĩ. Okorwo nĩ mũrĩmi, cotton nĩ sawa. Ĩĩ, ongorwo nĩ mũrĩmi, cotton nayo nĩ ĩkoragwo bado ĩtarĩ sawa, tondũ he tĩri tugire wĩtagwo loam soil. Tĩri ũcio nĩguo wa mũrĩmi, ũcio nĩguo mũrĩmi agĩrĩire gũkorwo agĩ concentrate naguo hĩndĩ ĩrĩa aragũra mũgũnda. No tĩri ũyũ weta wa cotton, cotton soil, hĩndĩ ciothe ĩkoragwo ĩ rĩũmba rĩcokaga rĩgatũka kwara, na kwaura nĩ rĩigaga maĩ. Ũguo no ũngĩhanda mĩmera yaku nĩ ĩgũkorwo ĩkĩrĩtie maĩ marĩa rĩngĩ ĩrabatara. Magĩrĩire kana marĩa ĩrabatara, na kuoma nĩ ĩcokaga yagĩatũka, mĩmera yaku ndĩngĩgĩa na riri. Ũguo ti tĩri ũngĩgathĩrĩrio mũno na ũhoro wa kũrĩma, na ti tĩri ũngĩgathĩrĩrio mũno na ũhoro mwena-inĩ wa wa mwako. mĩako. Tondũ nĩ twauga ũgĩaka no nginya weherie, ũkĩrĩma no ũrĩ kũ disappoint, tondũ rĩngĩ nĩ ũrĩgĩkora nĩ wakinya gĩkĩro gĩa irio ciaku gũkĩaga maciaro mega. Aha, hau twamenereria tĩri ũcio harĩ mĩako na ũrĩmi rĩ, nĩho ndona ta gatarũ gaitũ gakinya harĩa gatagatĩ. Nĩ wega tũkahũndũre nĩgetha tũgakinyia nuthu ĩyo ĩngĩ, tũkawakinya mũico ũcio. Mwĩrori wa Kameme TV, ndũgathiĩ haraihu, ndereti ndakwĩra nĩ ũgĩ wĩgiĩ mĩako kana kũrĩa ũngĩaka. Ikara o hau. Mwiroreri, gatarũ ka ng'ũndũ na waikaro nĩ gacokera, nĩ hĩndĩ gakorwo gakĩgaũra mwenya mwena tũkwendaga gũthiĩ na mbere, no twona harĩa mbere ta hangĩgĩa na kĩng'aurũ na tũtiendaga mathĩna. Reke tũkorwo tũkĩgarũrĩra na tũraria ũhoro wĩgiĩ kaũgĩ karĩa tũgĩkorwo tũkĩamũkĩra ũhoro-inĩ wĩgiĩ mĩako. Mwĩroreri, wenda gũtwarĩria, namba nĩ 21182, kana Kameme TV Kenya, Kameme TV Kenya mwena wa Facebook na mwena wa Twitter, ona Njũgũna wa Ng'ang'a hau no ũkorwo ũkĩndũmĩra ndũmĩrĩri, ũkanjĩra ũrĩa ũrenda na kĩrĩa ũrenda, na niĩ Njũgũna wa Ng'ang'a nĩ ngũgĩkinyanĩria. Baba witũ, twakinyia ũhoro wĩgiĩ kũrora tĩri na ratiga twamenereria black cotton soil ũru mũno. No rĩu niĩ ndĩ ta mũgũri rĩ, ndakĩgũra, nĩ ndathiĩ ndona hena black cotton, ndakĩharĩria mbeca ciakwa cia kweheria, kana nĩ ndona hana tĩri mwega, nĩ ngũgĩaka, nĩkĩ kĩngĩ njagĩrĩirwo gũkorwo ngĩrora thaa ici? Na no nyende tũkĩrĩu tũkĩranĩrie, tũrore cia mũndũ kĩũmbe ona hamwe na ici ingĩ cia gũkomborithia. Ĩĩ. Uma ndikwenda kuga cotton soil nĩ mũgũnda mũru rĩngĩ mũno, tondũ nĩ tuona nĩ wagĩrĩire kweheria na ũgĩtigwo na foundation yaku na ũgĩake nyũmba ĩrĩa ũrenda, na nĩ ũgĩkoraga mĩgũnda ĩyo ona ĩna raithi hĩndĩ ĩrĩa tũragũra mĩgũnda. Niĩ ta ndĩ mũgũri mĩgũnda woma kũrĩa Juja na Murera na kambuni ĩtagwo Babadogo Multipurpose Commission Agents. Ndĩna ma Na nĩtũgĩũka wĩra ũcio tũcirĩre, ehe. Ĩĩ, na wĩra ũcio nĩguo wakwa mũno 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 mũno. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa ndĩragũra mũgũnda, niĩ nyambaga kũrora nĩ tĩri ũrĩkũ, na ũcio nĩguo ũgĩ ũrĩa ndĩrenda tũgayane na mwĩroreri, tondũ rĩngĩ na rĩngĩ nĩ tũgĩkoraga andũ marakĩendia share na mũndũ, kana rĩngĩ ũragũra na ndaramenya tĩri ũrĩa aragũra nĩ mũthemba ũrĩkũ, ũgacoka gũkũherithia kũringana na budget ĩrĩa ũkũbangĩte ya gwaka. Ĩyo ũgakora nyũmba nĩ ciakinya foundation na nĩ ciakwama, kana nĩ wagĩaka nĩ wakinya rental nĩ wakwama, tondũ budget yaku ndĩratwarana na kĩrĩa wagũrire. Ngenda kuga korwo no kũhoteke, mwĩroreri agĩrĩire gũkorwo agĩ consult andũ arĩa makoretwo me thĩinĩ wa wendia na ũgũri, andũ mena ũigĩrĩrĩki, andũ moĩkaine mũno, andũ me gatũ, andũ matangĩenda gũthũkia biacara ciao. Kwĩna document igĩrĩ ithatũ ngwendaga tũrore. Kwĩna document twĩtaga freehold title. Ĩyo nĩyo andũ matambũraga mũno tarĩyo title, tondũ nĩyo monete na maithe mao tene, yarĩ ho ĩ kĩnyamũ gĩtune gĩ sticker haha haha kĩanda. Thĩ. Ĩĩ, ĩyo ĩtagwo freehold title, na nĩ tũrathiĩ tũgacenjia document ĩyo ĩgatuĩka lease. Leasehold nĩ kuga nĩ iratathi rĩkoragwo rĩkĩ approverwo gwa kanjũ. Na rĩcokaga rĩgakũhe mĩaka 99 gũkorwo wĩ mũgũnda-inĩ ũcio. Ũguo nĩ kuga mũgũnda ũcio nĩ ũgacoka ũwerũhie rĩngĩ kana werũhio rĩngĩ Thutha wa nĩ mĩaka ĩyo. thirikari thutha wa mĩaka 99. O ndeto ĩyo nĩ tũrĩmũrĩka tondũ nĩ njũĩ hena o ũmũthĩ hena kawatho ga gũthũrimagwo ga kũroragwo kegiĩ leasehold. Hena document ĩngĩ ĩtagwo conveyance. Conveyance title deed ĩkoragwo ĩhana ibuku rĩna history ya mũgũnda kana ya gĩthaka kĩu kuma harĩa gĩokire, na ĩgacoka ĩgakorwo ĩkĩrĩtwo kĩndũ twĩtaga deed plan, na hau thutha ĩronania kĩea kĩrĩa kĩhereirwo document ĩyo kĩigana atĩa na kiumĩte thĩinĩ wa mũgũnda ũrĩkũ. Ũguo document icio nĩ ithatũ, na no nginya tũkĩgũra tũgakoragwo tũkĩmenya tũragũra freehold, conveyance kana tũragũra lease. Indo icio nĩ ithatũ na no nginya Mũndũ andũ akorwo akĩmenya. makorwo makĩmenya. Ũndũ ũcio ũngĩ, document ĩno muona ya tene mũno yetagwo freehold title. Document ĩyo ĩna sticker ya red Haha haha mũthia. nĩyo ĩrahũthĩka mũno nĩ mĩkora thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, tondũ nĩ document andũ mena ũgĩ mũingĩ mũno wayo, ndĩrĩ na maũndũ maingĩ no rĩtwa na thutha page 2 ũgagĩkora ĩheanĩte karũgano kanini ka green card, ĩ green card ĩrĩa ĩ kũrĩa kwa Kuga randi mũgũnda ũyũ waumire kũrĩ ũyũ, ũgĩũka yaumire kũrĩ kũrĩ ũyũ. ũyũ ĩgĩũka kũrĩ ũyũ, na ndĩkoragwo ĩkiuga ĩkĩheana rĩtwa, ĩkoragwo ĩkĩheana namba, ĩkauga andũ arĩa mũndũ ũrĩa warĩ mwene mũgũnda wa mbere nĩ thirikari. Wauma hau ũgĩũka gwĩ kambuni, kambuni ĩngĩ ĩreĩta Nyakinyua Investment, tũmĩhũthĩre tondũ nĩyo ĩkĩrĩ kũrĩa gwitũ mũno. Yauma hau ĩgĩũka kwĩ memba wa Nyakinyua, ũguo ũgakoraga wĩ namba ithatũ, wandĩkĩtwo rĩtwa rĩaku hau namba ithatũ. Na andũ aya mĩkora nĩ ĩkoragwo yũĩ mũno atĩ document ĩyo yauma gwĩ thirikari yũkĩte kwĩng'ania ĩkauma kwĩng'ania, magekĩra rĩtwa na magathondeka kĩbandĩ. Ũguo ngĩenda kuga nĩ wega ũkĩgũra mĩgũnda kana ũkĩgũra share, wambe ũrore document ĩyo na ũteithĩrĩrio nĩ wakiri ũhoro wa gwĩka search, na ti search ya title theri, ta wĩke search nginya ya green card. Green card kũrĩa kwa randi nĩ ĩkoragwo ĩtarĩirie ĩkiuma kwĩ Kamau ĩgĩũka kwĩ Njoroge, ĩkiuma kwĩ Njoroge ĩgĩũka kwĩ Wanjikũ, na rĩu ĩna Chege na nĩwe ũrendia. Rĩu ĩyo nĩ ĩgũkũhe raini njega. Ikinya rĩa kerĩ, ũkĩgũra document ĩyo ĩka search nginya ya kĩbandĩ, tondũ andũ nĩ marathiĩ makabũnji kĩbandĩ, document ya thirikari ĩtagwo ID card ĩrĩa ĩna mũndũ wothe, ũgakora niĩ nĩ ndĩreĩta Kamau, mbica warora hau nĩ niĩ, ĩ warora mbica ya kĩbandĩ nĩ niĩ, no ũma nĩ atĩ ũngĩthiĩ ũ search namba na serial namba ya kĩbandĩ nĩ ũgũkora kĩbandĩ kĩu nĩ gĩa Koimbũri, no ndĩĩtĩte Kamau harĩa. Ũguo ũkamenya kwĩna ungumania ũrathiĩ na mbere. Ndĩrenda twĩke atĩrĩrĩ, tũcokererie harĩ mwaki, tondũ nĩ ma nĩ akĩrorire tĩri ũcio nĩguo angĩkĩona na maitho make, na akĩrũmĩrĩra mũtaratara ũcio wothe nĩ egwatĩra na mũgũnda, nĩ akĩrora nĩ aria na wakiri. Rĩu ndĩrenda eta mwaki, rĩu nĩ kĩmamo gĩake aretha. Tĩri nĩ akĩrora nĩ kana nĩ wa kweherio kana ti wa kweherio. Ena namba ya bundi thimũ-inĩ, rĩu arenda kũmenya maũndũ marĩa agĩgũkorwo akĩharĩria meciria-inĩ nĩgetha ndĩgakinye harĩa gatagatĩ ĩkwame. Yes. Wa mbere nĩ tugire twambe tũcore nyũmba ĩrĩa ũrenda, ĩrĩa ũrenda gwaka, ĩ nyũmba ya gũikara kana ĩ nyũmba ya biacara. Twauga kwĩna nyũmba maita merĩ, kwĩna maisonette na kwĩna bungalow. Ikara thĩ na mũcori waku agwĩkĩre mathabu ma mbeca iria ũkũhũthĩra ũgĩkinya nĩ kũrĩkia nyũmba yaku. Na nyũmba nĩ tugaga mũndũ nĩ akaga na pace yake, mũno makĩria nyũmba cia mahiga. Nĩ ũgwaka ũkinyie foundation, ũmĩtigĩre hau, ũmĩtigĩre hau. Nyũmba ĩyo no ũgoka ũthi nayo na mbere ũkinyie rento, ũmĩtigĩre, ũmĩtigĩre hau, ũthiĩ wohe cuma ciaku, ũkoroge, ũmĩtigĩre hau, ũthiĩ ũrĩkĩtie nyũmba yaku kũringana na ũrĩa ũrakĩona mbeca ciaku. Ũguo niĩ no njĩre andũ ndũgakĩguoyohio mũno nĩ mũndũ ũyũ ũragũcoreire nyũmba na aragwĩkĩra quotation yakwĩre nyũmba yaku nĩ ĩkũrĩa mirioni 5, mirioni 10, na wĩna mirioni 2. Mirioni icio 2 ũngĩaka ũkinyie rento kana Ũkoroge foundation nĩ kuga ndũgoka kwenja mũthingi rĩngĩ, ũgoka kwenderea harĩa Ũthiĩ na mbere wakinyirie kuma hau. Kuma hau. Na rĩu baba witũ, mathaa nĩ njũĩ nĩ matũhatĩkire biũ, na nĩ njũĩ nyũmba ĩyo ona tũtirĩ tũramĩkĩra Tũtirĩ mabati, tũramĩkĩra. Tũtirĩ ona tũtirĩ twakinya harĩa mũcibi-inĩ. Ĩĩ. Kĩrĩa tũgwĩka nĩ kwĩra mwĩra witũ, kũmwĩra haha ndagathiage haraihu, no tũgĩcokereria tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria Nĩguo. ndereti ĩyo wega. Ĩĩ. Mwĩrori wa Kameme TV, ndĩ mwathĩki wa mathaa, na rĩrĩa mauga ndegũkorwo ngĩambũra hema, noguo njĩkaga, nyitaga cuma na cuma ngamĩrĩkĩria. No ũmũthĩ itanathiĩ, no nyende gũtigana kauge gakwa ka ũmũthĩ, na uge witũ wa ũmũthĩ rauga atĩ ũgĩaka nyũmba yaku nĩ wega wambe ũmenye tĩri waku nĩguo wĩtheme kũmomoka thutha-inĩ. Nĩwakĩigua ũcio nĩguo twakorwo tũkĩrwo nĩ mũtaaramu atĩ ũgĩaka nyũmba yaku nĩ wega wambe ũmenye tĩri waku nĩguo wĩtheme kũmomoka thutha-inĩ. Nĩwakĩigua gatĩri kana tauga ti kega ga gwaka nĩ black cotton soil, tondũ nĩ kanyua maĩ, gakaiga maĩ kahinda karaihu mũno, nyũmba ĩyo ĩgakorwo ĩgĩatũka thutha-inĩ. Ũgĩ ũcio ndinakũrĩhia, ndĩ haha nĩkĩo ngorwo ngĩkũrekereria. Tiguo Njũgũna wa Ng'a nginyagia mũthenya wa rũciũ, gatarũ ke mũthenya ke mũico rũciũ, tũmenye kana nĩ nduthi, kana nĩ mũgithi, kana nĩ matatũ. Ngai arokũrathima.